Angikoni ni wakorwo kinyitania na ithuĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ na kĩrĩa tũganĩkia mũthia tũrakwĩra atĩ twende kwaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na tũrĩ gũkũ Silanga mwena wa Nyandarua no rĩu twĩna mũtaaramu wa gũkũ gwitũ bũrũri witũ wa Kenya na ũyũ oĩkaine nginya mabũrũri ma nanja Bwana Tanlo Gathi ũhoro waku nĩ kwega nĩ gũkuona rĩu reke ngwĩre atĩrĩ rĩu mahĩtia marĩa twĩna mũrĩ nĩ atĩ ndirarĩkia nawe rĩu wekire ũngĩhe no gĩthomo no rĩu ndĩrona kĩndũ kĩngĩ nguma nakĩo gũkũ no kũhe thimũ ndikwenda kana cumbe niĩ ingĩrwo Silanga njuge rĩ ingiuga tondũ watũrĩte tũthomithĩtio gatwĩra atĩrĩrĩ kau comfort atĩ ng'ombe no mwaka ĩkomũrĩma atĩrĩrĩ koguo nĩ kuga ũrenda kũnjĩra aya nĩ magwĩte kĩgeranio tondũ rĩu ũkĩrora haha rĩ hatakĩrĩ na matĩrĩri mahĩtũkĩte kĩgeranio biũ harĩ kĩndũ twĩtaga ng'ombe nĩgetha ĩkũhe iria rĩingĩ ĩbatiĩ ĩkome mathaa 14 nginya 16 hĩndĩ ĩyo yakoma ũguo nĩ gũkũhe iria rĩingĩ nayo nĩgetha ĩkome ũguo rĩ no nginya ũthondeke kĩndũ twĩtaga deep dry soft material na material the best one cow dung nona thumu nĩ ũrĩ bata waguo ng'ombe ĩngĩkomera thumu na ũkorwo ũrĩ mũmũ ng'ombe ĩkoragwo ĩrĩ thiru ũngĩrora ng'ombe ici ciothe nĩ theru biũ ng'ombe ici ikomagĩra thumu ũyũ na nĩ ihotaga kũruta iria rĩingĩ ũhoro wĩgiĩ cow comfort Bwana Alex tũkũhota kũachieve atĩa ng'ombe iguaga ta ũrugarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhingĩte ngari na ndwĩ na AC na kwĩna riũa ihiũ ũiguaga ta ũngĩthirĩra kũu thĩinĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa wahingĩra ng'ombe atĩ nĩ ĩraigua heho hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa kĩndũ kĩu gĩtagwo heat stress nĩ gĩtũmĩte iria ritũ thĩinĩ wa Kenya rĩgwe thĩ mũno ingĩũria arĩmi mahingũre mabati to ng'ombe ndĩiguaga heho kĩrĩa ũbatiĩ ũrĩmĩti nĩ movement ya ng'ombe angĩkorwo ndũrenda yume nja ya area ĩyo rĩrĩ kũrĩ dimensions iria tũthomithagia arĩmi ũgekĩra ũkahota gũkorwo kwĩna maximum air circulation nĩgetha u avoid heat stress maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno hihi maĩ mega ma kũhe ng'ombe tũkũmenya atĩ wa mbere iria nĩ maĩ iria rĩkoragwo rĩ 85% maĩ koguo ng'ombe no nginya nyue maĩ ma kũigana lita 100 nginya 150 o mũthenya maĩ macio no nginya makorwo marĩ matheru makorwo marĩ free tugaga marĩ clean potable water matigakorwo na kĩndũ twĩtaga chemical physical kana biological contaminants makorwo nĩ maĩ matheru matirĩ na cumbĩ mũingĩ ta maya ma borehole nĩ maĩ nginya nawe ũngĩnyua Bwana Kimiti na ũcoke ũkorwo na cows water point ratios harĩ ng'ombe 3 nginya 4 kĩnyuĩro kĩmwe nĩgetha ng'ombe icio ihote kũnyua maĩ wega na kĩnyuĩro kĩu gĩkorwo gĩgĩthambio mũthenya na gĩkorwo kĩigĩtwo handũ hega nĩ ũndũ wa easy accessibility na gĩkorwo na maĩ throughout the day and night TMR nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kĩu na hihi ng'ombe ici ciothe atĩa kũachieve kũheo irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ng'ombe iria irakamwo ikarĩa wega ng'ombe iria irekwo steaming ikarĩa wega ng'ombe iria irakũra ikarĩa wega ciĩtagwo young stock na heifers ng'ombe iria nacio ciĩna mahu ciĩtagwo in calf heifers nacio tũkarĩa irio koguo rĩ ng'ombe ici ciĩtagwo milkers nĩ irĩaga wega mũno kũrĩa wega nĩ kuga iria ndĩire miru nyingaingĩ iria rusani nyingaingĩ iria kĩndũ kĩegega igakorwo atĩrĩrĩ ng'ombe icio nĩ irahota kũrĩa wega biũ igakĩrĩa cumbĩ 200 grams kilo ta 8 cia Dairy Meal igakĩrĩa maize germ igakĩrwo wheat bran ikarĩa lucerne ta kilo 3 kana 4 igacoka ikarĩa silage kilo 20 to 25 hena mathĩna mangĩ makoma kĩgomera ng'ombe ũtatiga na heat stress ĩno stress cia ng'ombe ikoragwo ĩrĩ ithatũ Bwana Kimiti stress ya mbere nĩyo tũuga heat stress ng'ombe no nginya ikorwo na rĩera rĩraingĩra wega na ikorwo nĩ breeze number 2 nĩ social stress ng'ombe no nginya ũcige ũrĩa ciagĩrĩire wakorwo nĩ VIP ũcige mwanya wakorwo nĩ icio steamers wakorwo nĩ milkers wakorwo nĩ in calf heifers ũcige mwanya nĩgetha u avoid kĩndũ twĩtaga heat stress nayo tũmĩtaga daily hard segmentation nyamũ ya gatatũ nĩ water stress nĩ hĩndĩ ĩrĩa waima ng'ombe maĩ mega na matheru na makorwo matarĩ available kana wakorwo atĩrĩrĩ inyuĩro rĩmwe rĩa ng'ombe rĩ na ng'ombe 5 kana 6 na wagweta ũhoro wĩgiĩ tũcaũ hihi ta twĩrĩ tũkũhota atĩa kũrera gacaũ gaka nako nĩgetha gagakorwo gekega nginya tũkinyĩre harĩa tuga rĩu twĩ pedigree hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩigaga rĩera-inĩ koguo gacaũ gaka no nginya kaheo gĩthana wega gĩthana gĩkoragwo na nyamũ ciĩtagwo hemoglobins no cio ikoragwo irĩ antibodies ng'ombe ĩno ĩkoragwo ĩkĩra mwana rĩu tondũ nĩ wauma nda yakwa rĩ reke niĩ kĩrĩa ingĩkũgaĩra no hinya no ũgitĩri wa mĩrimũ icio nĩcio twĩtaga hemoglobins kana antibiotics antibodies icio rĩu akikahe gĩthana ũcoke ũkarere wega gakũre na gram 700 nginya 800 o mũthenya ĩyo nĩyo twĩtaga key performance indicator gakorwo gakĩgain 21 to 23 kilos per month nĩgetha gakorwo gacaũ kau gagĩkinyia 13 to 15 months gakorwo karĩrĩndĩ gakinyĩtie 50 to 60% of the mother's weight nĩgetha tũgeke fast insemination
ukahe protein ya kuigana, ukahe energy ya kuigana, ukahe cumbi wa kuigana, na maundu macio mothe nimo tugikaga. No coke ugagia kire kiugo wega, ugeke deworming, ukarenge hia, gaikorwo gakega. Thirikari na urimi wa ng'ombe cia iria tatwire ciraingirana yathe na mikakati iria mekirite ni mikakati miega ya guteithia murimi wa ng'ombe cia iria. Arimi a iria twakiriganiire Kenya, arimi a kahũa nĩ maheirwo share fund, ithuĩ twarega kũheo massive fund nĩkĩ, twarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ mũrĩmi wa iria ariganĩire ũguo, tugakora ndĩire mirwo na ndĩrarorwo ĩrĩa ĩrĩ thoko, indo iria irĩ thoko nĩ substandard na counterfeit. Utaro waku wa muthia na namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu mungienda gukwaraniria nake kana ungienda guteithio. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 331611. Na riu tukirikiriria ni ngwenda uturitire mugunda ni uwi ni ngwiraga wega tukirikiriria nawe no moka utunengere rates cia mugunda uyu kana rate ya mugunda uyu. Mugunda uyu no ndi rate very high tondu na kuri andu maumaga nginya murimo makauma Netherlands na US makauka mugunda-ini uyu na ni monaga mugunda uyu ni mwega muno makauga nginya ona kwao gutiri na migunda teyo. Mugunda uyu no ndi rate 90% na da rate 90% tondu ni ndirenda mongerere average ya maume 25 mathie 30. Number 2 ni makubatara gwika livestock insurance cover yo nayo ni dama advice ite. Number 3 ni ndenda matumagire kindu ta smart cow kana Unifor Agri app ya kuiga kiria information ciao tubatigaire tumautu nini no panel beating go dama 90%. Okay, thank you very much. And twacokia ngatho mundu mwithi no ahote kurima ng'ombe teno na ature au kiraga niki aikoni endete mbeca ri niende ng'ombe muhe iria ringi na akione munyu agie munyu muhuko. Thank you very much. Na agie mundu thank you muno Tanaro. Mundu muhuthu twarikia gutariria ati ungienda gukorwo ukigia mundu no ungienda gukorwo ukigia mbeca thiini wa muhuko waku rima na njira iria yagiriire. Nie njetago Kimiti wa Gitau, tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku Silanga Dairy Farm kuria twako tukiamukira ndeto nyingi na mahoro maingi megi maine no rimi. Hau niho ndenda twikirire gaturumo kana gakoma nigetha tuge atiriri utatiga ndakora nitucemanie Jumatatu twarie maya na maki maingi megi manie no rimi kumania no guku reke tuganire hamwe twaririe riu atiro tanganja twathi kunengera ng'ombe irio na kimacini kiri ona kia ruruma haria riu ni tu chirie kiri ukapukathi tongoria na ni